Iroto ciao ciandĩkĩtwo thingo-inĩ na ndemwa nene. Nĩ iroto cia airĩtu athĩ wa mĩaka 18 iria cingĩathinekanire thutha wao kuoha nda, no rĩu nĩ magĩte na hinya mwerũ rungu rwa mathagu ma Ivy Mũrĩithi Sulwe. Mwena wa Kabiria Dagoretti nĩkuo Ivy akoragwo na ceceni ĩno, kũrĩa ahonokagĩria airĩtu arĩa moha nda marĩ anini na macemanagia na mĩhĩnga mĩingĩ ta gũthutũkanio ona kũingatwo kuma mĩciĩ yao. Tũirĩtu tũingĩ rĩrĩa tũkoragwo natuo gũkũ rĩ, tũkoragwo tũgererete SGBV rape cases, na nĩ tũkoretwo twĩna tũirĩtu tũgererete maũndũ maritũ mũno, tũngĩ nginya kũnyitwo kĩa hinya nĩ aciari ao kana andũ arĩa me hakuhĩ nao ta uncles kana brother. Ambĩrĩirie wĩra ũyũ tondũ onake anahĩtũkĩra mĩnyamaro rungu rwa mũndũ angĩehokete nĩ angĩamũmenyereire. Nĩ ta ndeheanire gũteithia tũirĩtu tũtũ nĩ ũndũ wa maũndũ maritũ marĩa niĩ ndagereire. Ndĩ na ũkũrũ wa mĩaka 12 rĩ, baba nĩ ageririe kũnyita kĩa hinya, na ageria kũnyita kĩa hinya rĩ, mami akiura naniĩ tũgĩkora Kawangware tũtarĩ na handũ wa gũikara. Rĩu ngĩambĩrĩria wĩra wa nyũmba. Abataraga gũtuĩka nyina wa ciana ici, na ona makĩria gĩtugĩ kĩa mwĩhoko kũrĩ cio, kuona nyingĩ ciacio ikoragwo ciĩmenete no na ikona mũtũrĩre wao wa kinyamũthia. Tũirĩtu tũtũ twoka gũkũ rĩ, tũthiaga kĩndũ gĩtagwo prenatal and antenatal care, nginya kairĩtu gakagĩa mwana. Kairĩtu kagĩa mwana rĩ, tũkarora nutrition ya kairĩtu na ya mwana ũcio, tugacoka tugathiĩ through counseling nginya kairĩtu gakahota gũcoka thukuru. Ivy, tatwĩre tũirĩtu tũrĩa wamũkagĩra mũciĩ ũyũ rĩ, nĩ moritũ marĩkũ tũkoragwo tũgereire kũrĩa tũkoragwo tumĩte? Mũirĩtu angĩoha nda e mũnini rĩ, ũndũ wa mbere nĩ ahĩtũkagĩra kũregwo kana stigma kana rejection nĩ family, akaregwo nĩ andũ ao biũ, agacoka akaregwo nĩ andũ a rika rĩake. Ona cukuru-inĩ rĩ, gũkoragwo kwĩona mathĩna ta macio, tondũ rĩu ona nginya mwarimũ rĩ, onaga mwana ũyũ ta bad influence even to the peers. Rĩu mũirĩtu ũcio rĩ, agetenga. Kũrĩ ciana cia thikũ ingĩ mĩeri na ingĩ mwaka, na kũrĩ na airĩtu angĩ arĩa marorete kũheo ciana, na aya othe makoragwo meciria-inĩ ma Ivy mathaa mothe. Tũmatwaraga through counseling, makahota gwĩtĩkĩra. Na ingĩ ũngĩkora mũndũ agire mwana na mũndũ ta baba wake rĩ, mũirĩtu ũcio akoragwo ati outcast, either morage mwana kana mwana endio kana mwana aheanwo. Rĩu tũirĩtu tũtũ twokaga nao na njani ya kũmetĩkĩra, ya gwĩtĩkĩra kana njani ya gwĩtĩkĩra kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩahanĩkire, na kĩũndũ gĩkĩ kĩahanĩka rĩ, ti mũico wako wa gũtũra, mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na mbere. Nĩ ndutaga wĩra na well wishers onao, magatũrehera gĩa kũrĩa, na kwĩna merutagĩra magathomithia tũirĩtu tũtũ, na andũ magatũrehera irio, na community no tũrutithanagia wĩra naho. No tũtarĩrie karũgano karĩa wanakorwo nako gũkũ ga kairĩtu gakahutia ngoro yaku na njĩra nene? Karũgano karĩa niĩ ndakorwo nako gũkũ na gakĩhutia hũru mũno nĩ kairĩtu kanjĩrire atĩ mamu wao amatigire ge kairĩtu kanini ka mĩaka 3, akĩmatiga na baba wao. No atigwo rĩ, baba wao ambĩrĩrie kũnyita kairĩtu gaka kĩa hinya kena mĩaka 3. Rĩu kairĩtu gaka gakinyia mĩaka 12 kana mĩaka 13 rĩ, gakĩanjia kuona mweri. Kanjia kuona mweri rĩ, na gatiamenyaga, au nĩo gekorire atĩ nĩ kagĩa nda. Nĩ kagĩrĩirwo nĩ kũgĩa mwana between now na mweri mũku. No nĩo karathiĩ na mbere na wega, nĩ karahil ngoro, nĩ karahil mwĩrĩ, na tũkũhope ati mũtũrĩre wake nĩ ũgũcenjia biũ. Na ona thengia wa maya mothe akoragwo na ng'ano cia mwĩhoko ũrĩa umanaga na ũhotani wa airĩtu arĩa magereire moko-inĩ make. Tondũ twĩna tũirĩtu 5 tũreka nurse care, na nĩ mathiĩte mbere wega, na tũirĩtu tũu rĩrĩa ndĩona tũthiĩte tũgekĩra uniform, tũgĩthiĩ mathibitarĩ gwĩka attachment, nĩ njiguaga ngoro yakwa ĩgĩkena mũno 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 mũno. Koguo no njuge atĩ twĩna success stories, tondũ twĩna tũirĩtu twoire twĩ tũnini, tũkĩgĩa ciana, twagĩa ciana rĩ, tũgĩcoka cukuru tũkĩrĩkia nginya form 4, twarikia form 4 rĩ, rĩu me college. Cioneki cia Ivy nĩ nene, no ũhotani wake arauga umanaga na kũhonokia mĩtũrĩre ya tũirĩtu tũnini, wĩra ũrĩa eheanĩte kũruta arĩ ta gĩtugĩ kĩa mwĩhoko. Nĩ ndĩrehoka Ngai atĩ mũthenya ũmwe nĩ tũkagũra handũ, tuote gwaka ndomu nene,
twaka ndomu ri tukorwe na handu wa iritu wa guikara wega tutekuriha renti ndina mwiyoko ati o hau no tukwahota gwaka maternity tondu ona biro cia thibitari ni ituhinyagiriria muno ndina mwihoko ati ni tugakorwo ginya na thukuru specific for teen mothers no turehere dry foods kindu ta cereals mucere mboco mutu wa kuruga indo ta icio pampers kindu ta sanitary pads maguta ma kwaka ciana kindu ta kiu tabarĩra-inĩ ya ituge tũgĩtambũra Ivy Mũrĩithi Sulwe njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia.